Arwa na nĩ arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa studio rĩtwa rĩake etagwo Mheshimiwa John Methu na tũgagĩkena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nawe rũcinĩ rũrũ Mheshimiwa no hĩndĩ ĩrĩa ndakuonete although nĩngĩkoretwo ngĩkuonanga Facebook ndwahanaga what's with the new look atabotogeithie mbere nene Mheshimiwa ucoke twĩre karĩ kĩkũrathiĩ na mbere nĩgetha onako Nyandarua nĩ kwaheo ona mbũri tũtirĩithagia thenge karĩ cia maguoya aca ndĩcihe no rũgĩ tondũ tigũ cia heho nĩ ndĩ yagĩũka nĩ mũndũ gĩciarĩirwo kũu ikorwo mambarabu tabotogeithie Mheshimiwa. Thank you muno Gatonyo wa Mbugua na muthuri marata wakwa na mutongoria wakwa Bishop Ben na ndakena muno nĩ ũndũ wa gũkĩnyamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Kameme FM nyambe ngeithie andũ a gwitũ Nyandarua nĩ konĩ mwĩkaga statistics cia kũrĩa Kameme thikagĩrĩrio muno Nyandarua no ĩkorwo ĩ namba ĩmwe kana ĩkuhĩrĩirie gũkorwo ĩ namba ĩmwe tũkamarutĩra ngũbia andũ acio tondũ nĩ tũmendete muno makĩria na ndĩkĩmageithie muno andũ a Nyandarua ngeithie andũ a Njapinĩ kũrĩa ndauma na tũgagĩcokia ngatho muno mbura nĩ nene nĩ yurĩte mbura nĩ kĩrathimo ona gũtuĩka o harĩa tuĩkagĩra kĩrathimo harĩa maũndũ mathiaga ũkaigua nĩ marehe thĩna njiguĩte kĩrĩro gĩgĩtwo barabara kũu Bishop ũyũ ũikarĩte haha araoparatĩra Nairobi mũciĩ ndarakinya no akorirwo nĩ aroya ndege tondũ kabara gako gatikĩrĩ kega muno makĩria no tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ mbura nĩyo tũrĩaga andũ a Nyandarua nĩ ithuĩ economy itũ nĩ irio na hihi twĩranaga atĩ kaba tũkorwo tũgĩthĩnĩka nĩ ũrĩa tũgũciumĩria no cikorwo nĩ tũkĩambĩte tũgacigetha tũgakorwo twĩ nacio tiga no harĩa ngĩkĩra mũno rĩmwe thiaga gĩtũthũkĩria na nĩ twarĩ na mwĩhoko na nĩ tũkoretwo twĩ na mwĩhoko ona rĩrĩa twahoya kura gũtirĩ mũndũ ũhoya kura kuma rĩrĩa kura ciambirie kũhoywo mĩaka hau gatene gũtirĩ mũndũ ũhoya kura na ndĩrĩa andũ a Nyandarua atĩ nĩ ngũmũthondekera bara na nĩ ngũmũteithia nĩ ũhoro wa value addition ũguo ona rĩu no tũrakĩna mwĩhoko na no tũkĩna mwĩhoko tondũ thirikari ĩkĩrĩ oho ati ũhoro ũcio nĩ ũgĩkinyanĩra tũkoretwo na weekend njega mũno tũragĩire na mũthikabu mwerũ wa kanitha wĩtagwo Grace Abounding Church kũrĩa Karau nĩ kuo ndathomete weekend twĩna bishop wĩtagwo Peter Kairũ maguta no maingĩ na no maragĩthiĩ na mbere ndagĩkena mũno nĩ gũkĩnyitanĩra na inyuĩ na niĩ ndĩ fan wanyu mũnene na nĩ ũĩ mũno makĩria asante sana nĩ kũkotwo ndagweta the new you Ega tuge niĩ generally kana ongeria bishop nĩ ona ndiwĩcie no arute bishop ĩmwe tũhũrĩtwo nake ndĩna nderu nyingĩ kana ndĩna njuĩrĩ nyingĩ rĩmwe rĩrĩa andũ marenda kũnjambia marauga atĩ ona mbũri cia gwitũ ihinda rĩitire njo nĩ ũndũ wa heho ngona tarĩ kĩbocori njĩkĩrĩte nyina manĩti na arĩa maragũcoraga Facebook na njĩra matige harĩa angĩ maranjorete Facebook makauga ingĩthiĩ na mbere ũguo 2027 ngakorwo ngĩona ko maitho na mĩromo tondũ nderu igakorwo ciũrĩte no of course no tũgũkĩenja tondũ nĩguo wega nĩgetha na no andũ aingĩ no maragĩikara makĩgĩa na concern no rĩrĩa ihinda rĩa kuma rĩrĩa ndagire kwenja njuĩrĩ hihi ngwĩciria nĩ mweri wa 7 kana mweri wa 6 na no ũndũ ũkĩgainie na maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ namo tondũ nĩndonete na nĩndamenyerete atĩ haha tũrĩ nĩ tũgũkinya haha na tũkĩarangia ũguo na mũthamaki ngĩmwĩra rĩu harĩa twakinya ngũikara ũguo itekwenja njuĩrĩ na rĩrĩa ũkona nĩndathiĩ kinyũthi nyenjwo njuĩrĩ ngoro rĩu nĩndahana ta andũ arĩa angĩ ngakorwo ndĩna mũtũrĩre mwerũ especially mũtũrĩre mwerũ wa kĩũteti rĩu nĩ ngakorwo ngĩtua matua merũ ma kĩũteti nĩgetha ona niĩ ta mũndũ ta mũteti tondũ ndĩkĩrĩ mũteti mũikĩrie kura nĩgetha ona niĩ ngĩgĩa na njĩra ĩrĩa ndĩrona nĩyo njĩra njega tũngĩkĩgera ũguo no kahinda kanini na nĩtũgũgĩthiĩ oro wega haya nĩ ndagera kũigua teka twambĩrĩrie na Limuru tondu we umwe waria marari Limuru hindi no kũrĩa na mathiko unfortunately na maũndũ marĩa macokire gwĩkĩka maũndũ marĩa tũkũmithĩtie mũno twa marĩ maũndũ ma thoni wari hama-inĩ ĩrĩa yarĩ still former deputy president well like njuge niĩ ndiarĩ mathiko ma Limuru in fact ndiarĩ mathiko ma Limuru I was just about to get to Limuru ngĩkĩona kana ngĩrwo atĩ gũkũ nĩ gũthũkire mũno makĩria tondũ ndarĩ na kawĩra ndarĩ nako bunge rĩu ngĩkiuga wa mũira atongoria makĩria ngĩguthũka no nĩ ngĩũĩ na nĩ ngĩrorete tondũ I think I was among the first arĩa makinyĩrire atongoria arĩa twakĩrĩ nao nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa na niĩ hakwa mwenyewe
uria da analyze situation ni ona uria ndime analyze ucio ni undu wari utuike undu very catastrophic ti ati ni undu wari utuike uguo turaria kana uguo murakomithia hihi uria kuroneka kwa bangitwo na uria kuroneka gwathire korone gwakinyanĩire matanya ma uria kwa bangitwo bururi uyu ni ungire handu hariku muno makiria na ni ungire handu horu muno uria cia kwa bangitwo ati ungirora ngatheti ya umuthi ya Nation no wone deputy president Rigathi wa Gachagua ni akiheanite mwena wake uria onire na I'm sure onawe from where you sit thutha wa kwa situation niyo ni rona na ni ndiamirwa na maundu meri kiria kitumite njitikie ati igeria riria riari horere riria kumuruta muoyo we mwenyewe deputy president ati kumuguoyohia riari riria kumuruta muoyo na gitumini giki riria mwakiharagania mucemanio nigetha ndakaria ikonerio yake ri itanyari riria kiurire agitengera ngari-ini yake ri anake acio ni gutiga mangiatigire kumutengeria ko riari igeria ria kumutengeria kana kumuguoyohia ri akinya ngari-ini yake ri ni gutiga mangiatigire kumutengeria number 2 mundu rakwa attack na Shuma ta Shuma iyo ya kurugamia hamari akuthe uria aguthire muthigari ucio wake kemuna guoko ri to niyo yakinyirite kone yamukinyirire ri for sure Shuma yo ndeikagio nigetha imwike wega ungirora muhurire wa ngari ciake ihuritwo ri Shuma ni thecete gathece gakinya ngari ni thiini ri ugakiona ati igeria riu ritiari ria kumuguoyohia igeria riu riari ria kumuruta muoyo na ni uria njui ni ati muoyo ni Ngai uheanaga na ithuĩ turia mwaho wa deputy president ni tukoretwo turi andu maikarite na hahu muno makiria tondu ungirora ngiari uhoro wa mundu muthiriti wakwa haku muno ta senator wa Kiambu ri na ni mwene ri gutiri ona thaici ungituiria haha DSM hatingiko haraihiririe muno hena ngari ya itaina number plate inumirire ni mwene o haria ndathie kana ni ngari njenji ino kana ni njoeri engi na ndugikimenya andu makurumirire ni ndu gitumi kiriku ira senator wa Kiambu athie ku mare mathiko agithie kuma o haria athire kumira erirwo na no muci ucio ndani ni ndagika nyingi ani ni ndagika between 7 and 10 minutes ungimuria ne ukwira na within 10 minutes andu acio magwitwo andu maugire ni DCI mari ku muci ucio makiuria mundu ucio eko ungikirora maundu macio ure marathi na mbere ri riria twathire haria ha DCI twathire tukiuria andu a DCI mweshimwe mwathire tondu ma mathiko-ini ri no iro ni andu mamwirire ithure andu a DCI ri agithire ku munene wa DCI ura wari ku hindio auganga ni director of investigation agitura ithu mwathi tutiui na kuria ri na ni rakiguira account yake na mwana wake akiheana uria magithiete na gatonye ni ndire mukuru muno uguo ni ndiari wa tene muno makiria utetini uria wari wa tene no ungithoma political history ya bururi uyu andu aria manakorwo makigererio njira ya assassination ti aingi mageragio njira ya assassination ona matekumenya ungirora mundu ta Tomboya riria arutirwo muoyo for like 2 months uguo ni aikaririo na hahu muno makiria ungirora JM Kariuki wa gwitu riria oragirwo in fact igeria riake ria mbere ria kuragwo ari oragwo agithie Mombasa akondoro wa thoma that part of history ari athie Mombasa na girlfriend yake nigetha agerie kuherera rugari uria wari Nairobi bathire ari athie nayo yagire na bomb blast ikiuraga andu 27 tondu at the last minute hario mundu o mwe wa thirikari tondu mubango ucio ndugigibangwo ni mundu umwe riu ni hagiaga tondu tukirio na arata ni mathia magatwira tariu ukerwo ni mundu ndandai wikwira clearly na munene tigondo muna na munene wathie handu athaiko ni ha mundu ramenya muno makiria ati ni Gatonya wa Mbugua akuhe gacai tiga ukanyua akuhe kindu kina tiga ukiria wathie hana tiga ungikigwa mundu agikwira uguo ri hihi ni kaundu aiguite kana kaundu amenyete na gitumi kinene ni ati hena maundu meri meho Gatonya wa Mbugua number 1 President William Ruto na thirikari itu iria tuthuritwo nayo ni thuritwo na gicunji kinene muno na kura cia andu aitu a Mount Kenya andu aitu a Mount Kenya nio magithurite thirikari ino na njira nene muno uguo he has been a darling to the people of the region iria tumite ithio ya Mount Kenya uguo riria arathia kaigua resistance
hena kindu kirasetin gitagwo frustration. Na frustration ithia ikarehe desperation. Na desperation mundu akinya desperate moves ni ikoragwo cie sometimes very dire. No ithie ikinye ginya hau ronire ati no mone ati njira iria tungirugamia nayo Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi wa Gachagua akirirwo ni mundu muru riu na no ginya akehere. Na oneherari andu ake matiramurekia oneherari andu ake rikumena maramena muno makiria riu undu uria tungigika ri hihi ni gukimweheria muno makiria. Number 1 kana undu uria tungigika ri andu amaramurumirira ri anake aya ri to maheire mbeca kura senate mahagure mundu makiregire kuya mbeca turamera ntukumeheria ite cia kamiti iria cia bunge tumekirite marona kama tiretikira othe mundu wina kaundu gake mundu ka biashara gake mundu wigatu urakora demand letter KRA ukaigwa ndurihite igoti kuma 2019 manatangario ginya biashara ini ona kaundu very remote mundu wanyu mundu ukurahiririe muno kana mundu reciririo no agukinyire ukoneka ona ucio ni urarema mageria gukinyira gukwariria ukoneka ni urarema riu kiria kiho tariu ukirora muhurire uria ngari cia ambunge cia hurirwo na ni ukona ti andu othe mahuragirwo ngari ya mubunge yahuragwo undu mundu ucio ni ekuona ni gukua gukuaga number 1 na number 2 mundu ucio ni egwitigira gugathi mucemanio hindi ingi tondu hathara iria megugitungio ri ndikire hathara nini uguo akimenya ungithii ugikuo maita meri matatu ri ni ugwitigira nigetha withdraw. So itanya na igeria inene muno ni ria gutuguohia no hakwa ni mwene kure gwitu Nyandarua Gatonya wa Mbugua na ungiuria muthuri ucio muikarite nake hau wetagwo Bishop Ben no akwire haria tongorere a Nyandarua manakoma kuhiririe President William Ruto ni ndi umwe haria tongorere manakoma kuhiririe ona abunge gwitu magitwo matuike aira no makwire ati President William Ruto ni tuthiete tukagea na tukamenyana muno makiria na riria kwambiriirie kugea na muthukathukanio ni mwene ni twanacemania nake maita maingi na tukananiria nake maita maingi na tukananiria nake office na tukananiria nake nja wa office riria kwari na thiguku ino ikagwo June president ari kura Bungoma Madaraka na a day before ni twari na rwimbo runene muno twari na ruo na nyukie na deputy president hindi iyo Rigathi wa Gachagua na ni twaikarie nake ginya mathaa maingi muno akigeria kunjira nie turorania na president kina na tondu we ne mukwaria nake ri ungithii verify kana niguo kana tiguo ri nigetha ngimenye atiriri haria ngihititie ni mweno kana ni mweno uyu na ngithii Bungoma koguo ni agutumire ke tugere ni ta kunduma na ngithii Bungoma it is evident or need yakyo ati nigukinya haha ri you can even follow on my page wona kana ni manetwa na deputy president utuku wa Saturday na wona kana to na president gwake tukinywa cai nake Bungoma on Sunday morning na twarangia hau tukiona mathao na timaiganu tukithio gwake mucie Koirel twathire gwake Koirel president ni ndiakiri wiki toro hakira ndakorire ku na ngiriu magicokire magigiuka na ngikira president undu uyu 1 2 3 4 5 akijira hindi tuikarite na muthuri ucio thi na kina riu riria ndeto ciokire gukinya ati ni igukinya cia impeachment na nikio nie itangira hotire ona concerns yakwa ndigirajitikiririe tondu president riria ahurire thimu akijira riu ni mundu waku ni ndaramana nake mundu waku ngiota kuruta wira nake tabonyitirire hau mheshimiwa nitugucokereria tuthondeke huu ni msimu wa upendo, msimu wa kueneza tabasamu ya Krismasi kwa wote. Mwaka huu tufungue mioyo na milango yetu na tuwakaribishe Wakenya wenzetu, tuzungumze, tucheke na tusherehekee pamoja. Tupaze sauti zetu kwa nyimbo za furaha. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Safaricom. Uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake reke ngucanure ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app
wiyandikithie o apply roni oguo tu arafu ri thutha wa ndagika nini cingĩra thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma akenya mirioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku Zenka Smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Haya Githunguri Dairy and Community Foundation yo itagwo GDC Sacco Society Limited ni marakunyita ogeni okungwire na foundation wiki yao irarambiriria muthenya wao mothe nginyagia mweri 3 December. Mucemanio munene wa okungwire foundation wiki no ni mweri 3 ni muthenya wa Friday kule Githunguri Stadium na riri ni igongona rikambiriria thenya na mucemanio ni ukamemerekio imwe kwemwe ceceni eno ya Kameme FM tulio hauli ke guhede to cia kambuni ya wedio wa migunda kambuni itago RWK Investment eno ni kambuni hotaneire todo aya magutwaraga kundu guthuranire wega matiendaga gutwara kundu magakwira etereranga ni gugoka mai ningi magakwira eterera andu ni magoka make etereranga ni thitima ni goka magutwara kundu kwina maundu maria mothe ungienda makorwo me hakuhi na nyumba yaku na thaa icio guo maragutwara haha kirima Mbogo guku nikuo mena mugunda muthaka muno hakuhi na 14 Falls kuligania na Oldonyo Sabuk National Park dakika 25 kuma Thika Town ukenderio kia 50 by 100 digiri magana 350 no ndetwikagira tondu ino kambuni ya RWK Investment marakwira wale hashiringi 1,000 weno wambiririe mwako waku namba yao ya thimu ni 0769 390606 0769390606 Kameme kayo kamwe kugashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM Mutsambo kimenyithio ni Timiza uko ndani kenera kiumia giki kia November Black Friday na Timiza riu no hota kuheo ngombo cia nginyagia 150 itari na interest hari ngombo ya mbere hura star 848 hash kana download app ya Timiza uko ndani mawatho na mikana kuhuthika fegi ya Absa eruguru wa CBK. Haya tutana shokereria mĩario na mheshimiwa Senator Medhu Oligi Safaricom oni mweri wa thigũkũ na nĩ marenda gũka nginyagia o kwanyu mũciĩ nĩgetha magũtheremerie gĩkeno gĩa thigũkũ ĩno nĩyo ĩretwo Sambaza Furaha ya Krismasi nĩ mweri ũrĩa gwĩkoragwo na maũndũ maingĩ ma gũkũngũĩra thigũkũ mwaka no ko nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ nĩ wega ũrĩkie ona hai koguo nĩkĩo marenda gũka nginyagia o matũra manyu na maroka makuĩte mbĩgĩga no we ũngĩenda kwĩhũrĩra karũhĩ kũrĩa gwa Safaricom no wĩingĩre nduka-inĩ yao ũgũre thimũ na thimũ ciothe ũranengererio na bei ya ofa. Vipi Majunia, enjoy huu msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako, uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili, upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye Kiddy channel zetu. Adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo, uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app, uenjoy Kiddy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Arimi, burana ne hakuhi na tupande be 1 acre fund ni marakuhe ngombo cia guguteithĩrĩria kugacĩrithia ũrĩmi waku. No ũhũthĩre ngombo ĩno kũhingia mabataro maku ma ũrĩmi ta kũgũra mbegũ, fertilizer na indo cia ũrĩmi, gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũratwarithia ũrĩmi na mbere ũtegũtindĩkwo kĩmũhuko. Oho ririkana atĩ wĩyandĩkithia wa tupande by 1 acre fund nĩ ũrahe ũgitĩri wa mĩmera yaku, gũtigĩrĩra atĩ ndũrathiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na ũgarũrũku wa rĩera. Na kũrĩ arĩmi ao ehokeku, tupande nĩ marauga nĩ ngatho nyingĩ kwa ũnyitanĩri wanyu mwaka-inĩ wa 2024 na magakuririkania kuriha ngombo yaku kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ũhote kuongererwo mũigana wa ngombo ũngĩheo. Kwĩyandĩkithia na ũhoro makĩria cera nduka-inĩ o yothe ya tupande hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre 0800723355. Haya kĩtũcokererie na ũririkane kwĩgagũra kwega nĩ kũrĩa ũngĩgagũra mũgate wa Kingsmeal o rũcinĩ mũgate ũyũ gũkinyagĩra umĩte riko koguo ũgĩgũkinyĩra ũkoragwo wĩ fresh. Mheshimiwa Medhu waiga thutha wa mambura macio waiga ma mweri-inĩ wa June
mwathire na president agikuiguithia ne acoka agikuhurira thimo riu riria anjirire matikuhota kuruta wira na munini wake no aheirwo itumi hau no ngukaga ngimwira riu wega ri ni unjire niki gitumi well agikigeria kugera kunene but fundamentally augaga atiriri ni nake ni tu disagree to an extent tutigota kurutithania wira ndamutindika muno ri akinjire atiriri gitumi kiria tugathii kurugamia kuri andu itu tumere atiriri mundu uyu ri ekite undu 1 2 3 4 5 hakiri maundu maria akiugira ni makigwetagwo maigi no fundamentally ni anjiririe atiriri mundu ni aregete kugrow atuike a national leader mundu ni aregete kugrow atuike a national leader agatuika mutongoria wa region imwe nita dina deputy president wa region imwe dina deputy president wa bururi wa Kenya dina deputy president wa region imwe tondu ni aregete ku ngihudira ciugo ciake gukuria meciria make one ati ni atuikire munene gukira mundu wa region ya Mount Kenya uhoro wigi appointment aragi uhoro wa Mount Kenya uhoro wigi development aragi uhoro wa Mount Kenya uhoro wigi maundu mothe kaundu gothe gake akiaria aragia uhoro wigi Mount Kenya riu ngakiona ni ndirarituhirwo muno tondu bururi ukiri munene na ndiakibatara mundu gukiaria maundu megie bururi ni kimwira riu ri ndarora ni no nemo ni gugiguteithia tondu agiko mahitia make ni gugikorwo ari uhoro wa region iria nyumite ri andu amagirwo gukorwo makirakario niwe na makimweheria ri ni aria maumite region icio ingi toroiko akereriria region iria ni nyumite ri ni kihoto kiriku ndina kio guthie kuga ati mundu urareriria region iria nyumite ni ngumweheria tondu ni oneka ti national na tondu bururi ni munene ri na ukire na andu aya angiri andu angi nio makeirwo gukorwo magigutongoreria gugigutongoreria bare no tugigitwara no guo ndeto icio igikinya hau na for sure gatonye you myself na andu othe bururi wa Kenya ni uyu ati cira uria deputy president acirithirio bunge ya National Assembly na cira uria acirithirio bunge ya Senate gutiri cira no mwe out of the 11 counts wa substantiated akirwo ati mahithia maria ekite ni maya ungiurio we mwenyewe mahithia maria gacagwekire nigetha eherio ndungihota kumaheana ona ari othe mamuikirie kuro ngimoria ni ati deputy president Gachagua ekire nigetha eherio giti matingihota gukwira ati ahire kina kana ahurire ngania kana aunire watho na njirana kana akihuthira ofisi yake uru na njira eno hatiri undu mahotire ku link up tondu thirikari ni ikoragwo National Intelligence Service no ikwire wega tonye kuri radio muthe na no mukwaragia nake rucini na mugwikaga ate na mutumia na ukona MNS na nduvi riu maundu macio mothe thirikari gutiri undu wa kwingirigwo so korwo mari na evidence very concrete mangiamirehire makiuga atiriri mundu ekite undu muna mundu ekite undu muna tugicoka hau thutha hanini nderire president atiriri maoni makwa ni ta mundu ri tondu president Uhuru Kenyatta ni mwahetanirie nake fundamentally ri gukinyiria mwisho wa thirikari yanyu ni mwahitanitie muno undu wonekaga ati nginya muingi-ini yani nyuĩ kugeithania na moko ni undu watuikaga news titari undu wa kawaida kugeithania no ni agutoraritire kiria kire ni heririo hinya ofisi yaku akimekira ofisi ingi no tondu ari muikirie kura alongside him ni muingiri agigwitikiria murikie nake tamu riu ndireciria mundu waku aikoro mwahitania nake ri tondu kina officers aingi muno thirikari-ini ri muhererie hinya ona enda kumuhereria budget muhererie no ndu wagitio kia andu aya mamuikirie kura ri umwikare umureke aikare hau wi tondu akire muikirie kura ni muingi nigetha aya angi kuhota kurehere uria president arehire Matiang'i ukirute nao wira kuringana uria urakiona ni mugukiruta wira na ngimwira na no oguo tukiaria oguo ithero-ini ngimwira ati thoguo angituika murebi maituguo ndangimweheria kwira atiriri riu muthuri uyu ri aratuteithia tondu ndatuheaga irio reke tweherie utukire thoguo mwega tondu thoguo ri muikaraga nake o hau ota kimufano oro na riu hindi yo ni mutongoria wa bururi urera uguo president ni tuthiete twathiete tugatuika andu maigiranite igigucokia thutha hanini hindi ya maibatha hurukire ri president akinyire mathiko gwitu hakwi thaa 7 tondu andu ake security ni mamwiraga it is not possible to fly to Jambini
tondu mbura nĩ nene mũno makĩria na nĩ kwaurire mũno mathiko-inĩ no augire kana nĩ ngari kana ndĩkinya thaa 11 mũndũ ũcio nĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ no nginya thiĩ nĩgetha ndũgame nake ihinda rĩrĩ ena thĩna ucio nĩguo ũratwarania na president tũkoretwo twĩ naguo matukũ macio tũgĩkoretwo tũkĩrutithania wĩra ũguo twaragia ũguo in fact ũngĩmenyana na mũthuri ũcio nĩ ũkũmenya mũkwaria ũguo tũraria nawe ũguo rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu mũndũ ũyũ ta ithuĩ rĩ ĩtwo niĩ ndiamenya ndeto nĩ kinyĩte hau andũ ta ithuĩ rĩ na andũ Mount Kenya rĩ ona ndigwĩciria no metĩkĩre ũngĩthiĩ kũmera atĩ rĩu ambunge na maseneta akĩmwĩra ndarora rĩ niĩ ndĩreciria no metĩkĩre tondũ ũngĩthiĩ kũmera ũramũhũra tondũ nĩ aragia maũndũ mao rĩ oneo mekũresist mũno na njĩra nene so ndeto igĩgĩthiĩ finally twagĩkinya ũhoro wa impeachment na rĩrĩa motion wakĩrehirwo bunge koguo na mwĩra ũguo we nĩ arũgamĩire o harĩa nĩarũgamĩire mũndũ niĩ nĩ ndatua itua in fact akiuga atĩrĩrĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩmweheria rĩ no ũhatie andũ a Mount Kenya mũno ũndũ mangĩremwo nĩ gũkwĩhoka tondũ menye harĩa ũka gacigo kanini karĩa kamũgweta Uhuru ati ndakĩgweta rĩ andũ ndũĩ no makaigaga ngoro tondũ ti andũ nĩ kũriganĩrwo mariganĩirwo no ũkorwo monaga hĩndĩ Uhuru nĩ mũru mũno no rĩu ũngĩmonia gatiriga kanini ta Uhuru arĩ right megũcokia meciria default na no marakare mũno hihi akĩnjĩra handũ ha ngĩikare tamu ĩmwe ngĩikare tamu igĩrĩ ndĩna thĩna rĩ kaba gĩkorwo ndĩ mũndũ wa tamu ĩmwe no ndĩna thayũ ndambũnyitĩre hau twambe tũthiĩ mohoro-inĩ tũgĩũka no tũkwambĩrĩria ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩ ndakwenda kwĩra ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo RWK Investment na nĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa wendia wa mĩgũnda makoretwo makĩendia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte na mũnyaka kana kaũndũ karĩa makoragwo menako ka mwanya nĩ atĩ matigũtwaraga kũndũ oro ũguo atĩ ũgeterere maũndũ mekĩke magũtwaraga kũndũ kũrĩa maũndũ tayarĩ marekĩka thaa ici ũguo maragũtwara haha Kĩrĩmambogo hakuhĩ na 14 Falls kũrigania na Oldonyo Sabuk National Park nĩ ndagĩka 25 kuuma taũni ya Thĩka na nĩ Thĩka nĩ ĩratuĩka city na maũndũ mothe megũgĩkorwo makĩguna andũ arĩa megũgĩkorwo marigicĩirie taũni ĩno ya Thĩka gũkũ nĩkuo marakwenderia broti ya 50 by 100 ngiri 350 no na ũhoro kagĩra tondũ nĩ marakwĩra we woka na ciringi ngiri 100 warĩha deposit we no wambĩrĩrie mwako waku na magakwĩra ithuĩ nĩ tũĩ no ũkorwo wĩna ũritũ wa maũndũ rĩha ngiri 100 wambĩrĩrie mwako waku kahora gaka nĩ kaũndũ ga bata nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga kũgũra mũgũnda ateng'eretio nĩ maũndũ na maũndũ mamũikarĩire koguo ngĩmwĩra mbĩa rĩkie kũrĩha mũgũnda atĩ nĩgetha ake mũndũ ũcio no aremererwo na maũndũ make hihi nĩ makĩrĩ mahiũ koguo nĩ marakwĩra nĩ tũ understand ũgatũtwarane thabarĩ rĩha ngiri 100 icio ingĩ ũrĩhe o gĩakaga o kahora ona nĩ kũiguanĩra mũkũiguanĩra nĩgetha mũmenye ũngĩrĩha na ihinda rĩigana atĩa gaka nĩ kaũndũ ga bata mũno na kaũndũ ka mwanya aya to gũkwenderia marenda mũgĩe na partnership na nĩ marenda mũtwarane na thabarĩ koguo ũngĩkorwo no wende nĩ maratwara andũ kuona mũgũnda ũyũ everyday ũngĩkorwo no wende kũmarĩria namba ya thimũ nĩ 0769 390 606 ũririkane o haha Kĩrĩmambogo haha nĩ handũ hena maũndũ marĩa mothe ũngĩbatara thitima mathukuru bothi ya borithi ĩrĩ o hau hakuhĩ tũtanathiĩ mohoro-inĩ rĩ bengi ya Absa nĩ ĩrakũrana onayo maũndũ nĩ magĩkoretwo me maritũ kidogo na nĩgetha magĩgũtirithie nĩ marakũnengereria ngombo ici nĩ ngombo cia kwĩyaka kana kwambĩrĩria kaũndũ hita kaũndũ ga biacara na marakũnengereria ngombo ici kũhĩtũkĩra ũtungata wao wĩtagwo wa Timiza no ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ngombo yaku ya mbere we wa download app ĩno ya Timiza nĩ app ya thimũ yaku ngombo ya mbere ũranengerwo gũtarĩ na interest nĩ 0% interest koguo woya ngombo ya mbere ũkĩhũthĩra ũtungata ũyũ wa Timiza na no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 150 ngombo ĩyo ya mbere ũgũcokia o kĩrĩa wakomba gũtarĩ na njoherera 0% interest na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno ũrĩa ũgwĩka ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe Timiza app download angĩkorwo ndũgwĩka ũguo no hihinye *848# ũririkane no ũkorwo ũgĩkomberwo haha Timiza app nginyagia ciringi ngiri 150 ici nĩ ngombo cia kũrĩha na ihinda rĩa kĩndũ thikũ 30 nĩ ngombo cia gũkũhatũra nĩ ngombo cia gũkwamũra no wĩgega biacara na ngombo ya mbere nĩ 0% interest hihinya *848# kana wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store download app ĩno ya Timiza maya mohoro nĩ thaa igĩrĩ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom
mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njira ya kuma surprise na thimo njeru ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom. Na riu wina kuma ciringi 20 riu no ukenere bundles na dakika cia kwaranĩria na family yaku. Hura star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. We condemn in the strongest terms possible this state-sponsored terrorism against its own citizens. Tariu tungiaria kuma riria SHA yambiriirio riu turaria ku PGH iki kwina thire wa milioni 278 tondu mbeca citu ni maroya ri tariu haha ndina rithiti yakwa ndarihire muthenya wa Tuesday ciringi 4,000 tutariu je kuma kiroko ni wokira no kana wati ndongethetie hari iguru hindi iria makomete haha ni tuikiate na ni mabati gututindikira uma weigiririku no shaba. Thirikari irahuthira nyanake kugagaia micemanio yakwa Rigathi wa Gachagua kuhithuria no hotomu wa mautungata ma thirikari kuri andu mari na mawathe maturaine. Ni mohoro ma thaa 2 rucine njitagwo Dan Wainaina. Uri urari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua arauga thirikari irahuthira ikundi cia nyanake kuharagania micemanio yake gitaro-ini kia Mount Kenya. Gachagua arauga utongoria wa President William Ruto urahundura bururi wathani-ini wa githuri makiria thutha wa kurungwo ni kuhuthira kana ni kurutithia wira mitaratara iria irahatiriria muingi. From what I can see and what I saw in Limuru and what had been organized in Nakuru and in Molo, some people in government have sat down and decided that they want to use criminal gangs to manage politics. Right. Disrupt meetings, scare leaders, like now they really destroyed vehicles belonging to members of parliament so that leaders are scared of going to meetings. Again, is a way of stifling dissent, because I think leaders who move around with me are very vocal about things that are not right in this country. And I think this is a way of trying to scare leaders. But I can tell you, that is not a situation that can go for long. Gachagua kiaria na ceceni imwe guku bururi-ini arauga mutaratara mweru wa ugima wa mwiri wa SHA ni ugomeirwo ni mathina na ungumania munene akienda thirikari irugamie mutaratara ucio. It was possible to improve the existing system that was in NHIF at a cost of between 700 to 800 million. Here we are spending over 100 billion. And from where I sit, when I look at the whole rush of this SHA shift thing, it is because of this 104 billion. That is where the issue is. The president works, he has a team of economic advisors who do most of the work with him before things can come to cabinet. This is where all these details were worked out. And you have heard that even people in that economic advisory council, their spouses are involved in that system. There's clearly conflict of interest, and the whole thing is not straight. Ningĩ nĩ ahithũrĩtio nyitanĩri wake na atongoria a kĩũteti arĩa maratongorio nĩ Stephen Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Of course, myself and the people of the mountain were very happy with the stand Kalonzo Musyoka took during the impeachment to stand with me. And our people are normally very grateful people. They remember good deeds, and we have listened to what Kalonzo is saying, and we like what he is saying. So there are opportunities that we can always work together. And in fact, there was a cultural meeting between the Gikuyu, the Embu, and the Meru, and the Akamba, trying to coin something that they work together. And I want to encourage, that's a very good discussion, because the Akamba people are our cousins. In fact, it's unfortunate we had not been talking earlier. Andũ makiria ya magana mana arĩa marĩ na mawathe kuma gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro nĩ magunĩkĩte na indo itiganĩte cia kũmahũra njeki mĩtũrĩre-inĩ yao hamwe na maũtungata matarĩ marĩhi ma ũrigiti. Gĩkundi kĩa andũ wendi mwega arĩa matabanĩtie mĩhang'o ĩno maugĩte atĩ andũ aingĩ arĩa marĩ na mawathe matũra-inĩ matikoragwo makiamũkĩra maũtungata marĩa magĩrĩire kuma kũrĩ thirikari. Francis Mwangi wa Wawĩra
nĩ mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio. Kaunti ya Laikipia ĩrĩ na makĩria ma andũ 7,000 arĩa marĩ na mawathe matiganĩte kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Michael Njama, no gĩcunjĩ kĩnini kĩao mahotete kwamũkĩra ũteithio mũkinyanĩru kuma kũrĩ thirikari. Mũhĩnga mũnene arĩ wagi wa mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrora na kũrũmbũiya mabatara mao. Na diapers na icio nĩ irĩ goro mũno, na twina andũ marabatara devices itiganĩte ta wheelchair, tricycle, walking na ingĩ nyingĩ amangĩenda gũteithio nacio. Gĩkundi kĩa andũ makĩria ma 400 arĩa marĩ na wathe nĩ mahũrĩtwo njeki na njĩra ya kũheo indo cia kũmahotithia kũruta mawĩra mao, irio hamwe na ũrigiti wa mwanya. Kwa marĩtwa citagwo na Njomo, mũthenya ũmũthĩ ndĩrĩ heo nyingĩ mũno iria ndĩmareheire. Ndĩrehire iraĩ, ndĩrehire mĩtu, mĩcere, maguta, maũndũ maingĩ mũno nĩgetha tũhote kũmakũngũĩra, tũmonie atĩ onao nĩ andũ ta ithuĩ. Mamwe ma moritũ marĩa andũ arĩa marĩ na mawathe mwena ũyũ mamahatĩrĩirie nĩ goro na wagi wa diapers, mĩtĩ na tũkarĩ twa kũmateithia gwĩtwara, goro wa ndawa cia mwanya iria amwe yao mahũthagĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, makiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora mathĩna maya nĩguo mahũthĩrwo nĩ mũrigo ũyũ. Andũ mena mawathe tũmanyite ta andũ, nĩ andũ ta ithuĩ, tũmonie wendo, tigai kũmakũma, tũmanyitĩrĩre nĩgetha ona Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Aciari hamwe na atirĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mahinyĩrĩirio kũrehe andũ aya ũtheri-inĩ. No nĩ tũrahoya thirikari ĩtĩkĩre kwĩyumĩria makĩria, tondũ andũ arĩa marateithĩka nĩ anini mũno, na twĩna andũ aingĩ mũno, Laikipia kwĩna andũ aingĩ mũno arĩa matarateithĩka. Gũtirĩ andũ mageragĩra maica maritũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ta andũ arĩa mena mawathe. Andũ acio nĩ maherithĩkaga mũno, andũ acio nĩ manyararagwo mũno. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Kinamba, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na mũthia ciana iria cikaraga mũciĩ-inĩ wa ciana wa Mother Hosenu mwena wa Nyĩrĩ nĩ igunĩkĩte na indo itiganĩte kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega, ta ũrĩa Gĩcũki wa Ng'ang'a aragũtarĩria. Makĩria moigĩte matacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo kũng'etia na gũtuga ciana icio nĩguo onacio cikenanĩre hamwe na arĩa angĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Marĩtwa njĩtagwo Benjamin Mwangi, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩtagwo Karatina Family. Nĩ ithuĩ tũkauga mũciĩ ũyũ tondũ nĩ twatuire nĩ mũciĩ witũ, nĩ tũrĩũkaga tũgakenanĩra na andũ arĩa me mũciĩ ũyũ na ũndũ ũmwe na ciana iria cirĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩu tũkauga ona andũ arĩa angĩ ona mũgĩthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ cianyu kahinda gaka ga Christmas, kahinda gaka ka December, no wega kũririkana mĩciĩ ĩrĩa ĩna ciana ta ici cia ndigwa, nĩgetha mũgacirehera kĩndũ makarĩa makanyua magakena, nĩgetha onao makonaga atĩ mena mũciari wao ta ũrĩa maikaraga nake. Tũkĩte kũmarehera ũteithio wa kĩndũ mangĩrĩa mambura-inĩ maya ma thigũkũ na Christmas, tũga mambĩrĩrie Christmas yao tene. We wĩ hau nĩ wega, ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa gũteithia ciana ta ici, ũgoka ũkanyitanĩra na ciana ici nĩgetha nake Ngai agagwĩkaga wega. Gũkĩhana oro ũguo, mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ wa ciana nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria na makĩria ũhoro-inĩ ũkoniĩ gĩthomo gĩa ciana icio. Ingĩra na ngatho ĩrĩa ndĩnayo nĩ ũndũ wa andũ aya ũguo mokaga kũndũra mwaka o mwaka, hamwe na arĩa angĩ mananjiguĩra tha ndingĩrĩma gũcokia ngatho. No ndĩrahoya nĩ tũhatĩrĩirio mũno nginya nĩ gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩ kĩrenda maũndũ maingĩ na ndĩna ciana nyingĩ. Koguo ndĩrahoya mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio wake kana ũhoro wa irio ta icio ndareherwo nĩ andũ aya Ngai, nĩ magũrĩte indo nyingĩ magatũgũrĩra thuburia citũ irarĩ na gathĩna. Nĩ mũĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ na ũritũ, ndĩna ciana ikinyĩtio 60 na kĩndũ. Koguo ciana icio tondĩ na sponsor ndĩracaria na kũu tiga inyuĩ, mũngĩgĩũka gwĩtũteithie no wega na Ngai nĩ akũmũrathima. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma mũciĩ wa ciana wa Mother Hosenu ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũki wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũki, njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahoka Gatonye wa Mbogwa Men. Uwe baba Utheki wa watoya Arahoka Roshide Thidashara Gija Tha Inya Abujira Giro Abujori Okwani jako na igana Ujira lini Wait guys, mweko Beni Grai Studio Katambe Katambe
Don't miss out. Aya, karibu tena eno ni mitambo ya Kameme FM. Tuina mheshimiwa Methero Shineroro, thank you wera tukiria SMS Jora Muage Koba, asante na getheji wa Kidagi Sako. Wairi moa mulera kuria Kibo na o wa Keiro na wewe kumwena wa mulera andu aige remana twikiria ndumiriri tugacokia gatho na uririkane o ringi kuhinya *496# urahinya hau nigetha wicagurire box imwe gatagati ga ici ci haha ithathatu uririkane o box ina uritu wayo tofauti haha na box ina uritu wa 100 na guciari ni rwibati ukori itanya urahinya wo ogereti ukiorota ino uritu tocio no ngikitia hau hene ngina uritu wa 50 hena box ina uritu tofauti *496# ocagure imwe gatagati ga icio ithathatu kuga na ithathatu ni kuga mweke waku wa kuhinya iria ino uritu mwega mweke ucio ni ugacirithitio eke tucokererie rugano-ini ruru turaheo ni mheshimiwa Methu na ndu ingi muno magakanyandikira message kanjira me hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ kwoguo twakinya haha waiga rĩu maũndũ nĩ moka ma impeachment maũndũ marĩa ona mathaithana na ciũria iria ũkũrĩtie atĩ rĩu andũ a Mount Kenya megũtua atĩa nĩ ta maũndũ macio matana na rĩu ndakĩrora gũkinyihia ndeto icio rĩ president andũ aingĩ nĩ maigaga atua itua nĩ atua na okorwo ngwĩciria atua itua nĩ atua na ndireciria ngoro-inĩ yake nĩ rĩ kĩhota hihi kũrekera angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akĩhĩtĩtie tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ na mageria maingĩ mũno ma andũ aingĩ tondũ andũ makoreire kĩũndũ gĩkĩ kĩamakoreire nginya ona gĩagũkorereire o rĩmwe ũkĩrigwo twakinyire atĩa haha nĩ ũĩ atĩ atongoria kanitha nĩ mageririe mũno kũgeria gũkĩingĩrĩra gatagatĩ na hihi ndeto itakĩrĩ mũingĩkĩre mũkĩgo ndeto no ngĩage wĩira nĩ atĩ nginya president nĩ akĩhingĩrĩirie atongoria kanitha mathiĩte kũmuona makĩgeria kũgeria kũmwarĩria kĩingĩrio kĩhingo-inĩ akĩmera rĩu he kawĩra twĩnako na nginya rĩrĩa tũgakarĩkia rĩ mwambe mũtige tondũ hihi no ngĩcirĩria kĩrĩa mũrenda kũnjĩra rĩ mwambe mũtige na angĩkorwo no nginya twarie rĩ mũthimwĩre mũthuri ũcio atĩrĩrĩ anjĩre nĩ atĩa angĩenda nĩgetha eherie wĩra koguo ũhoro wa kũrutithania wĩra nĩ ahetwo option ya gũtigana kwĩyendera no ithuĩ twarora rĩ na ona akĩarora rĩ tondũ ndũkĩrĩ mahĩtia wĩkĩte rĩ korwo nĩ eheririe na nĩ agĩtwarĩirwo cira rĩ kũngĩakĩrĩ kwĩrwo atĩ nĩ akonfirm atĩ mahĩtia macio arerwo nĩ ekĩte rĩ nĩ ekĩte na nĩ ũĩ president we mwenyewe nĩgetha ũmenye motion ũyũ warĩ wake we nĩwe wahũragĩra andũ thimũ we mwenyewe direct ũngĩta mũmbunge wa gwitũ wĩtagwo Wanjikũ wa Mũhĩa no akwĩre the kind of pressure arĩ nayo na nĩũĩ hau kabere nĩ akoretwo agĩetha president mũno nĩ ũndũ wa barabara itũ ya kuma handũ hetagwo Kandũnyũ Njerũ ndangĩmũnyita no hĩndĩ ĩyo amũhũrĩire thimũ nyingĩ mũno akĩmwĩra no nginya personally ategũtũmana no nginya na eraga mũndũ akorwo ndĩrĩtirio rita rĩaku rĩa kũndeithia niĩ ndirĩ rĩngĩ ngenda gũndeithia wamũria gĩtũmi rĩ ndarĩ na gĩtũmi angĩkũhe hĩndĩ ĩmwe twarĩ station ĩmwe yaragia ũguo twaragia na senator wa Naikuru nĩ akonfirmire atĩ niĩ ndathikĩrĩria rĩ nĩ ndaiguire gũtirĩ cira na mũthenya ũcio wa cira nĩ ndathire State House senator wa Naikuru nĩ augire niĩ nĩ ndathire State House thaa mũgwanja na ngĩthingira mũnene niĩ ndona hatirĩ cira mũnene akĩnjĩra kana hena cira kana hatirĩ no nginya wambe ũthiĩ wĩikie kura na ndũkore wĩikie kura wambe weherie mũndũ ũcio nĩ ũhoro ũcio nĩ tũrĩ waria thutha-inĩ no point number 1 wambe ũgĩthiĩ wĩikie kura so rĩu hau nĩho tũgĩkinyĩte andũ aitũ nĩ makĩigua makĩrĩ abotiga nini we nĩ wahũrĩirwo personally niĩ personally na iwici thimũ ĩno yakwa nĩ ngĩronania niĩ president mwenyewe na I wish thimũ ĩno ndĩthanĩtie record I might be one of those waririe na president ihinda inene mũno twarĩrie nake makĩria ma ndagĩka 40 hĩndĩ ĩno rĩu tiga mbere hĩndĩ ĩno ndĩakwĩra hĩndĩ ya impeachment tondũ nĩ twatindĩkanire mũno tondũ ndetĩkagia kũringana na ũguo ndakwĩra ũrata witũ nake ndetĩkĩtie atĩ no ndĩmũkararie na ndigwĩciria president we nĩ oĩ kana na nĩ njĩragwo ona akĩbanga
uria andu mekubangwo nigetha magaikie kura nginya mundu wake uria tukire nake hara majority leader amwira na kamundu gaka uria ndiragathikiria akiaria ri kamundu gaka no kae kunyitanira na agenda no itu. Okay. President amwiraga kamundu kau ri kana mundu ucio ri ucio ndigirai ucio ndirenda guteithio ucio ndigirai ucio ni mundu wakwa ucio ni mundu wakwa ndangingararia ucio ri ndangingararia nitukwaria nake na mundigire. Okay. Told ginya even the last minute ndetikitie fiu ati nie niguikia kura ya kuhonogia Rigathi Gachagua no nie ndida promise president muthenya no mwe kana ngetikania na agenda yake muthenya ro no mwe. Thutha hanini twikarire nake Manu Icung'wa na speaker witu office kwa speaker ndaika nyingi muno agikinjira mundu uyu ona rugama nake ti mundu wi ngatho ti mundu mwega na maundu maria mangi no nie defense yakwa nie ndiarugama na Rigathi Gachagua ta mundu kiumbe tawe mwenyewe no ndarugamaga na kihoto ndarakaragio ni kuigua atiriri mundu arameno ni undu wa gukora ati ni arero ni Mugikuyu kai nie ndikire wa kabira riku Gatonyo wa Mbugua aiko mundu arameno ni kwirwo ni areka maundu matwigi ithue nyewe ati ni areriria andu a gwitu ri kanie ndi waku. That is number 1. Number 2 nie thuritwo ni andu. Okay. Thauti ira ndina ukira gitumira ujite umuthi ri nona njeta ta muthuri wa itura ujitire tondu ni ujitire senator tikane ndo nyandara maiko manjikirie kura ri no nduike senator wao aiko ni mathire public participation constituency ciothe ithano gutire handu no hamwe gutahurirwo kura makiria ma kura 99% ya kuga mundu ndakahagurwo ri kaya bunge itu mathikagiriria u sure kaini ndathikagiriria u ni ndeta senator ndathikagiriria u hinyo ndi naguo ri ithe ti thauti andu Nyandarua andu Nyandarua nga makijete thinga hagure Rigathi Gachagua even anything ri president ni agirwo kurio ciuria na gitumi ni giki president ni okite Nyandarua maita ta 10 I can count like 10 ajereirie na mahoya kundu witaga wa Njohi atutito ni mubunge ucio witaga Wanjiku wa Muhia na maundu maria atigirera ni rari maingi matire marahinga no riu kukimuria kiuria ri tuikane baba njuru barabara itu iyo ndakugwetera kuma Ndunyu Njeru ri ndona mundu andika haha auga ati ingimethera mbegu no mahande karati tondu riu ikihana mugunda ri president amira unchite maita meri kamera unchira mwena wa Karau kamera unchira mwena wa Ndunyu Njeru barabara iyo muthenya uria president athire yatigire ejanio Ndunyu Njeru town na contractor agikura miaka iri barabara iyo ndiri yako. We ni uwi tondu mathiko ma mukami wake mathi makiri live president ni okite ni aranire barabara kuma Njabine guthie gwake mathi mucii ona hatire ona ndigucio ona ni ya kuhiririo ona gwikwa atia ni aranire milioni 100 cia gwaka thibitari ya Njabine ona ciringi 1 ona muthe ndiri yaheana na ndui tira ndakura ndataru cia mwaka na nuthu mwitu ni aranire ciringi milioni 100 cia gwaka cultural center ona muthi gutiri ciringi ona imwe rioneka ni anire ciringi milioni 500 cia gwaka kiganda nigetha ati waru citu twarage igathigwo ikauma ku cie thige muthi tutire tuona. President ni okiria kiruguria barabara itu ya kuma handu ta Boyman uthie Siranga ni nginya Karau muthenya ule president arugurira kwa mweri 5 Januari mwaka uyu erire contractor guku ndukanaume nginya barabara eno irike muthenya uro ucio president yaumire maromanire na contractor the very same day. Era neire ati thibitari yo ya hau Ngano ni akumehe mbeca na ya hau Boyman ni akumehe mbeca milioni 50 nginya umuthi ndire yaheo. Era neire ati Ngano riu ni town yo ni guthondekwo wega nigetha gituike town ehana headquarters sub county ati ni gugiakirwo turami hau ndire kate ni era neire ati ni gugwakwo thoko ya thoko njega ya kiriu hau hetagwo Njororoko town na akigona ona ndarora nyamu igatheti-ini andako ndari na PS na nigwiciria hari kimia kimwe kana igiri ni kwanjiriria nginya umuthi ndire yanjiriria ni okire president igogona ria gucokia ngatho ria PS witu witagwo Mbugua andu etagwo engineer president akiranira guku engineer thoko eno ya engineer kuma umuthi ni gutuma ma engineer ni meguka in the next 2 weeks na nimekwanjiriria thoko wiki igiri ni ciathirire mieri iri ni yathirire mwaka na wathirire na engineer matire moka ni eranire ati ni gugwakwo thoko haria hetagwo kwa haraka thoko ya kiriu thoko ya kwega thoko njega nigetha andu aitu makionaga gukirutira wira nginya umuthi ndire yanjiriria muthenya uria ukire gwitu mathiko ri na ndigukenda gukeria muno tondu ni agikire wega ni guka gukinja kaithia na ndaiguire wega ri era ni erire PS
na mĩario nĩ mĩario ũngĩmĩthaka tondũ ndeto icio ikĩrĩ o mĩtambo-inĩ kuma rũciũ barabara kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe ndauga ũmĩkĩre ngathĩti-inĩ na ũmĩhe mbeca andũ acio matũtwarire igoti-inĩ nĩ mekũmenya kũrĩa megũthiĩ kinya ũmũthĩ rĩrĩa ekĩrwo ngathĩti-inĩ kinya ũmũthĩ rĩrĩa yarũmĩrĩrwo nĩ atwĩrĩire makĩria ma milioni 700 cia project itũ ĩtagwo St. Luke na akiuga icio na itingĩgĩa na thĩna tondũ na ti thirikari ya Kenya ĩraruta nĩ ndĩrarĩ nja nĩ mwĩni ndĩ mũndũ wa gũcera gũmwethera na nĩ ndĩraheirwo mbeca nĩ andũ metagwo African Development Bank nĩgetha maĩ metagwo St. Luke Water Project Odinya cia Magumu Nyakĩo Njabinĩ na Gĩthabai ciothe igĩe maĩ nĩgetha mũhote kũrĩma na andũ makĩgĩa na maĩ mĩciĩ nginya ũmũthĩ kaũndũ kau tũtirĩ twakona rĩrĩa twarĩ nake Camatarĩ tondũ nĩyo gĩũkĩte Camatarĩ atwĩrire project ĩtagwo Kĩrĩma Water Project nĩ ekũmehe ciringi milioni 400 cia kwanjĩrĩria na rĩrĩa cigathira rĩ we mũmbunge wa ũkandirikania we no mũndũ wakwa ũkandirikania nĩgetha to expand Kĩrĩma Water Project ĩtuĩke project nene nĩgetha andũ a Ndaragwa makĩgĩa na maĩ tondũ nĩ gũkĩũmaga mũno nginya ũmũthĩ ona milioni 1 ndĩrĩ yaheanwo nĩ eranĩire project ĩtagwo Mũhonia Water Project ya kũrĩa gwĩtagwo Kĩbĩbĩri kwa Wanjikũ wa Mũhĩa akĩranĩra nĩ ekũmehe ciringi milioni 300 nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yaheanwo angĩkorwo maũndũ macio actually ngũragia nĩkĩ mwana kĩhingĩrio tũtigatuĩke tũratara o maimwo hihi no korwo nĩ harĩ na maheo reke njuge ũhoro-inĩ wĩgiĩ bara tondũ tũkĩagĩrĩirwo gũcitara na constituency gwitũ Kĩnangobu gũkĩrĩ barabara ya ĩtagwo ya gũthiĩ Big Nano nĩ okire na akĩmĩanjĩrĩria na gĩthiathia na mbere handũ haigana ũna Kĩbĩbĩri nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ atindĩkaga mũno barabara ĩyo ya kuma Gĩtha tondũ nayo nĩ kũrĩa nĩkuo irio ciumaga nyingĩ no yatindĩkwo yakinya handũ hetagwo kwa Matũ ningĩ ĩkĩrũgama o handũ hanini President Uhuru amĩakĩte hita kilomita 40 ũguo nake President Ruto nĩ amĩakĩte ta kilomita 3 hihi ta 3 kana 4 ingĩ ũguo rĩu kũrĩa kũnene nĩkuo gĩkuamĩte o Njororoku gũtirĩ koguo mwakĩirwo kilomita 3 katuge nĩ ta kilomita 3 kana ingĩthi mũno 4 hihi aĩ tũkiuge nĩ 4 kũrĩa gwĩtagwo Karaũ gũtirĩ na tiga rĩu iria igũkĩanjĩrĩria nĩgetha igĩthi na mbere iria cia gwĩ barabara haraka ihinda rĩrĩ hihi no ngaya ciranga hanini na nĩ Earth Works cikĩanjĩtie matikĩrĩ maramakinya gwĩkĩra rami although hakĩrĩ keho gekĩrĩtwo gwa gũthiĩ handũ hetagwo Gacũe kau nĩ gekĩrirwo rami kilomita cigana ũna Njoroko gũtirĩ barabara ona ĩmwe ĩrekĩrwo rami kana ihinda rĩrĩ gũtirĩ handũ contractor arĩ ground no kũrĩa Ndaragwa kũrĩ na kũrĩa njĩrĩirie barabara Camata nĩ yathiathire nĩ thiathiĩte ĩyo yakagwo nĩ Mũcaina nĩ yakĩtwo na kuma harĩa hetagwo mairo 4 gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndogino nĩ yanjĩtie gũkĩrutĩrwo wĩra so hakĩrĩ iria cikĩanjĩtie no pace ĩrĩa irathiĩ nayo ingĩakwo barabara icio na pace iria irathiĩ nayo ingĩnina mĩaka 50 ĩgĩkarĩka tũtarĩ twanjĩrĩria bara ĩngĩ so mũndũ agĩkorwo nĩ aroria president mũndũ wa Mount Kenya agĩkorwo nĩ aroria president kĩũria ndarahĩtia agĩkorwo president nĩ arorio kĩũria rĩ nĩ arĩa tũthurĩte ithuĩ na ona kana deputy president mau nĩmo maũndũ marĩa oragia rĩ nĩ akĩbatiĩ kũrio tondũ rĩrĩ andũ aya no tũgathiĩ gũkora na mũndũ wendete William Ruto nĩ mũndũ ũramwĩra makamwĩra atĩrĩrĩ andũ aya twerire ũhoro wa Mama Mboga rĩ andũ aya twerire ũhoro wa Kĩrundo Kĩnarĩ kweri nĩ tũreka ũrĩa twarĩkanĩire nao maybe finally ona ngoda hanini tu mheshimiwa njiguaga hĩndĩ ya impeachment harĩ woiga atĩ anga nĩ hendo mũmeragwo ũndeithie rĩu kana ndũkanandeithie koguo ĩyo nĩ terete gũ-stick mwena ũyũ ũngĩ njiguaga nĩ harĩ gakarati ga mwakeneagwo ndirikana well mbeca ciarĩ kuo na ti nini especially Senate ndũĩ Senate tũkĩrĩa nini na ningĩ rĩu Senate nĩ yarĩ na that is the trial chamber na kĩrĩa gĩatũmire mbeca ona ciume nyingĩ rĩ nĩ ũndũ Mũtuse nĩ athire akĩonania ndarĩ na cira so andũ othe makiuga atĩrĩ from the first day kokura nĩ ciĩkagio the first day andũ othe nĩ maugĩte atĩrĩrĩ haha hatirĩ na cira
riu mundu agitagwa kerwa ati riu tiga ndeto icio kanyamu gaka niko gaku tiga ndeto icio kanyamu gaka niko gaku tiga ndeto icio kanyamu gaka niko gaku. I can confirm to you nie na Senator Karungu athangwa at least uringi hota kuheanira ndeto ciake umuthi between me and him nitunganagerio milioni 40 20 that was the final offer ya twaheagwo. But I think gukinyiria hau ri personally ni ndatuite itua na ngatua na ngoro yakwa whatever it will take. Okay, whatever it will take. Na ni the president, the last thing that I told him, the last thing that I told him, the very last thing that I told him, so long as ni gukorwo ndi bunge, okay, ni ndi metho na ndikwari horo wa mundu ungi, ni ndakwo ni gukorwo ndi bunge, akwo Gachagua kuria ekuge kuria out of 67 yuko yako, and I carry that crown, akwo mundu ucio ni mukabira riu tukirie ri ni nake, I carry that crown with a lot of pride. Na ni waiguire to guikia kura ona kwaria. I spoke on the floor of the house na ngimwira region iria tumite ndeto ici ureka ndiheanite green light gakwira ati uthiuka heria mundu wao. Giki ni kionje kia mwene hako ni kionje ikarana kio ihinda ria kinyari to gakeheria wikire uria ukuona mwega na ndeto ni cia githire na igikinya haria cia gikinyire na kura igikio out of extreme intimidation. Tawa ri Senator mwe wa Rift Valley na ni aririe wega muno ona ngumuthikiriria floor-ini ni aririe na akiuga Gachagua ndakahutio hatire cira hatire ki thimu iria ahuriirwo ya mwaki na ndahurwo ni andu eri ni president we mwenyewe akimwira maya ngai we ako ni guikia kure kwi mundu ucio ukumenya gatagate kanie na no mundu rume ni tukumenya gatagate kanie na agioka akinjira munene riu ri hau twakinya no na thimu ino no ahura ndagika cigana thiru ndagika imwe hari Senator ungi wa kundu gwitagwo Marsabit gwitagwo Chute ona akiaritie wega muno akirwo uka agitwo State House agithia agikirwo ria akirio na agioka na agigikia kura. In fact korwo andu metikirio maikie kura na free will na kwirutira kwa ngoro na kwenda kwa ngoro I'm sure Gachagua ni angeheirwo makiria ma kura 40 like 40 to nginya na wandu wa ODM riria kuona kire ta mambiria kuregea ngwiciria gukitukira baba ni mekirirwo muno hari mundu mwe wa ODM na very senior na ni murata wakwa, it's a personal friend na twari hamwe na ni anjirite riu ri mundu uyu ri tondu ni tuona atire cira ri ni no nginya turugame anjithia kijira my brother riu hari hakinya it is my survival versus Gachagua survival. Allow me wicagura we mwenyewe riu ngimwira riu ri ndagwitikiria na ngihurira Rigathi. I think the night of the morning of muthenya wa gwikia kura ngimwira munene ndarora ri ndathikiriria ri no uria ndona ri tutirorete handu hega koguo no onire dalili cio gwati we tutirorete handu hega akinjira atiriri nie giti giki njikarire ndagikarire na thina muno to twarithia na President William Ruto katene ndio deputy akinjira ngatuika deputy wake no gwakinya kuheanwo ri akiuga ni andu ane orera muthurire gatagate kangania na tondu Ngai ni waheire giti giki ri aiko ni atuite umuthi ni ukwenda gukioya ri ahutikite na njuge for the sake of ruriri rwakwa ri ni ngwitikira but now tareke Juri ni mwageretie ko advice na ndiraigua kimwita deputy president ndiraigua kiuga ugitikira ni format I don't know ndiraigua kiuga deputy president kai mutare mwetekira ni arutirwo giti-ini no we mwenyewe ni augire ni arutirwo giti-ini wa ndarigwa atiriri aria marastara gukutwira ni tondu we ndiraigua kiuga still ni kumenyera ni kumenyera nduramenyerete na ona tondu wa gweta ri ndaigua mundu andu magistara guku mundu agweta tarutha icio ngigweta ugi ati Kindiki ni deputy president wa bururi uyu ri ukona andu makena muno ukarigwa atiriri na mari KICC nake wa BBI na akiuga ni atuika deputy president ri urakena niki Bishop Ben auga ati ni deputy president wakionira na I mean it's not a contested position no kiria kiratumana ni njui tondu ni ndienda kwaria horo wa Mheshimiwa Kindiki tondu ndamurora ri na ndamwiciria ri
one is a victim of circumstance. Tondå no nginya kä akäheanirwo. That is number one. Na number two ngamurora ta mutumia ohikĩtio nĩ mũthuri ũragire mutumia ohikĩtio nĩ mũthuri ũragire mwarĩ wa nyina. Atoinga ta mutumia rĩ muthuri ahikĩtie mwarĩ wa nyũkwa rĩ mamenana nake akamũraga. No tondũ family yanyu nĩ onaga nĩ njega rĩ akũgĩra we mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini ũkahika okuo. Na mutumia to cio rĩ na nĩkĩo kĩngĩtũma niĩ ndingĩhoka atĩ Kĩndigi nĩ egũtwarĩrĩria ithuĩ ta region rĩ angĩkorwo mwarĩ wa nyũkwa arakĩũragirwo nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwanyu rĩ ithuĩ nawe ndũrakĩmenya ũngĩkeria. He doesn't have a choice. We no nginya akorwo nĩ ũrĩa mũnene akiuga agetĩkania naguo ũrĩa mũnene akiuga agetĩkania naguo. Maybe finally kũrĩ andũ amwe maratũigĩrĩra igenyo cia kuga atĩ ithuĩ tũraruta andũ aitũ thirikari-inĩ. Ati mũmarotie mũng'ethanĩro. Tũmarotie mũng'ethanĩro. Gĩkũyũ kĩega rĩ kwehera na kweherio. Na thirikari ĩno rĩ na nĩ njĩrĩga kuga ũguo na ndeto icio ikĩrehe thĩna mũno harĩ maũndũ marĩa niĩ njũĩ njukagĩrwo nginya kĩama-inĩ nĩ kwĩrwo rĩmwe nĩ nduĩkaga disrespectful. Tondũ no wega tũmenye atĩrĩrĩ hinya ũrĩa wothe President William Ruto arahũthĩra nginya rĩu gwĩka wega na nginya gũtũnyamaria rĩ wothe nĩ ithuĩ tũmũhete. Ona ti andũ arĩa maumĩte kwao mamũhete hinya ta ũcio tondũ kura iria nyingĩ ndahetwo kũndũ kũngĩ ahetwo kũrĩa ithuĩ tumĩte. Na no nyende gũcokia thutha hanini na Deputy President agwetire ciugo ici na mũndũ acokaga kũmenya ũndũ ta rĩu Wanjikũ amũhĩa rĩ he mũndũ wamwĩrĩte ta ciumia igĩrĩ thiru atĩrĩrĩ tondũ ngari ndũĩ arĩ mũmbunge wa East Africa rĩu andũ a East Africa ithe matigĩkorwo na number plate imwe cia East Africa na imwe cia Kenya akĩrwo na rĩu tondũ ũrĩa kũrathiĩ rĩ tiga gũikaraga na number plate imwe. Na mũndũ ũcio akĩmwĩra rĩngĩ na tiga gũikara na number plate imwe akĩmũria nĩkĩ akĩmwĩra hihi no nĩ ndeciria rĩ no wega rĩu rĩrĩa maũndũ maya marahanĩkire nĩguo aracokire kũgutũka atĩrĩrĩ githĩ mũndũ ũrĩa anjĩraga no harĩa atangĩanjĩrire direct atĩ no korwo kwĩna ũndũ ũrabangwo rĩu ona ihinda rĩrĩ nĩguo tũcokaga kwĩrora tũkona atĩrĩrĩ ona tũkĩingĩra thirikari-inĩ rĩ harĩ kaũndũ tũtarorire na no nyende gũkarorithania na njĩra ĩno. Ũrĩa ũrarĩ minister witũ wa mbeca rĩ etagwo Professor Ndung'u Njuguna tondũ rĩu twakiaria ũhoro wa thirikari ya mbere. PS wa ministry ĩyo nĩ ũmwe etagwo Dr. Chris Kipto. Ũrĩa ũrarĩ minister witũ wa maĩ rĩ etagwo Njeru. PS wa ministry ĩyo nĩ ũmwe etagwo Korir. Minister witũ wa mĩgũnda rĩ etagwo Alice Wahome. Towe ithu towe. Nowe PS wa ministry ĩyo nĩ ũmwe etagwo Korir. Kipto Korir no tũrathiĩ. Minister PS wa energy rĩ etagwo atĩa etagwo Wachira wa Nyĩrĩ. Minister wa ministry ũrĩa ũkoretwo kuo rĩ etagwo atĩa Chirchir. PS wa barabara rĩ etagwo Mbugua. Minister wa ministry ũrĩa etagwo atĩa ũrĩa ũkoretwo ho Murkomen. Gũtirĩ handũ harĩ na Mũgĩkũyũ ũtangĩraiguire mũndũ wa kuma Rift Valley ekĩrĩtwo checkmate wake. O ministry na ndũĩ it's not by coincidence tondũ Kenya ĩkĩrĩ nene na mũnene augire atĩ we are national. Harĩa thirikari ĩgĩthondekwo hatirĩ handũ ngĩrakorire Mũgĩkũyũ na nĩkĩo Bishop ũyũ ikarĩte haha mamwĩte itũra rĩmwe na PS ũcio wa bara na gũthiĩ kwao matingĩhota gũthiĩ tondũ harĩa hena PS wa kuma gwitũ hinya wothe onengeragwo minister. Harĩa hena minister wa kuma gwitũ hinya wothe onengeragwo PS. Na niĩ ngĩkwĩra ũguo rĩ ndĩragĩkora ta mũndũ ũkĩũĩ na ta mũndũ ũrĩ thirikari-inĩ. So nĩ kuga ndauga atĩrĩ tũkĩingĩra thirikari-inĩ rĩ nĩ twaingĩrire na platform ya kwĩhoka mũno President William Ruto especially nĩ ũndũ wa haha akĩrehire ũhoro wa kanitha tondũ mũthuri ũcio kwaria marĩ ũrĩa akĩaragia rĩ na maũndũ marĩa ũrekaga rĩ akĩingĩra Mount Kenya rĩ we nĩ icigo cia mbere iria ambaga kũgweta ona angĩamũgeithirie mũrĩega Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega hende ciothe mũndũ ta ũcio kwĩrio na kono wega Tonyo wa Mbũgua rĩ
ona ndu tare marauga ate mundu ucio ni atwigicirie ithu turi atongoria ri mundu to ucio ri ona hekono uyo na atumia aria mari kuria ihagi-ini ri no nginya mangi akimwihokire riu na nginya gwakinya guthondeka thirikari-ini ri twakingiririo ro uguo finally no he kiugo kimwe gwenda kuga taborikia kiugo kimwe kwa yes nigetha o hau ha impeachment nigetha deputy akwenda kuria kana mwahete former deputy president Otaro mukamwira handu kinye haria ri handu gikinya ni ukahingiririo ri tondu riu ni macira maria tutoire mangithi igoti-ini nimwe muhete advice atiriri yes nima ni urona kote na mahitia no ni undu wa kwigitira rucio ri herera itanoka hau ri okay riria kwetirwo caucus ya abunge kuma Rift Valley nigetha masaine motion wa kuigata Rigathi wa Gachagua ri maugire ithu tugasaina andu a Mount Kenya matikira gusaina condition iyo ni yari condition yao list ile ya sanithagio ni Junet ri yari list number 2 matianyita yari list imwe kwa na list igire yari list iri ndigukiandikwo riu ino ni kuma namba igana ria kina nginya igana ria kina na maugire no tukameneana inyitithanio na eri ingi mwatuonia marito ma andu a Mount Kenya so technically andu aria ma impeach Rigathi wa Gachagua ri ni andu aitwa Mount Kenya okay aria angi no ukamokire gwikate kuibereria mokire kumateithia na aingi ngimoria hau kabere aingi ngimoria no makwire atiriri ti ati ni itu matwitire ngoro ati ni marenda ku impeach Rigathi wa Gachagua ni haria mekirirwo pressure muno ni president na niho ingienda andu aitu ona hinda ringi tugithurana maundu meri mbere tukaba kuhagiriria ku exemptia bunge thina wa korwo ati mundu ni akwira atiriri waikia kura uria gutariri taru nie ni ngoherio gite gia ciamanu wa kamete ya mai kira gutuma njeherio ni undu nie ndi ciamanu wa kamete wa mai tondu senator wa kiama kia UDA no senator wa Mbua tondu ni deputy minority leader ndageherio ni mundu kana ucio ngi wigite-ini na kiama kia uri ndageherio ni mundu no kindu kiria haria nie tunyithanitio na president ni ati niwe party leader wakwa uguo na ngetha kumukararia ri ngaikorwo ndio handu njohereirio number 2 no nginya tukaroraga muno na ndiye tungihũthĩra gĩthimi kĩrĩkũ tondu mbeca ni kindu kimwe githukitie murutire wira wa bunge ria turi okay warora ko neta finance bill taru ndako ndona ihinda riri hena proposal ya kuongerera materials ya waki especially tairo na gicunjĩ gĩa 35% na we no wone tari undu munene muno ni undu andu abunge mangirugama marie ni undu abunge mangirugama manegene muno wa mbere mangirwo ni president abunge atu no matingimukararia ona angiongerera ona angikinya 50% ona angikinya igana rimwe in fact niguo ndaugire muthenya ungi president agikira uguo uge ati riu bunge rithia gutari tai utiro no mugikira ona mangirwo mathie na vesti mangithie ona mangirwo riu oria ngimera ni nyonaga ni amahotire muno makiria tondu ni amenyire maundu meri wa mbere kumekira guoya na wa keri tupeca riu kaundu ta gaka karabataro icungo ere andu gerai gwaka ofici amera gerai gwaka ofici kai mukenyonaga haya botiga nini tu eno ni mitambo ya Kameme FM vegi ya Absa ni vegi irakorwo na njira ya mwanya muno Absa ni maramenya uria gukoretwo gukihana na nikio Absa marakunegereria ngombo kuhitukira app itagwo Timiza na Timiza unabatara kuingira thiini wa Play Store ya thimu yaku me download na ngombo ya mbere kuhitukira app ino ya Timiza ni 0% interest gutire njoherera koguo we mbeca iria ukuoya nocio ukuriha gutari na njoherera no muno makiria ici ni ngombo cia kuriha haraka na thikũ 30 na no ukomberwo nginya ciringi 150 koguo ni mbeca ungioya nigetha wikwamure kaundu gagukwamiriire kana hi kaundu ta ga biashara nginyagia ciringi 150 download app ino ya Timiza ucoke wiyandikithie kana thimu-ini yaku hinya *848# haya ke tugithie kurikiriria koguo thutha wa kuhagurwo no tuge safely no ko riu ndugu yo ugukiugaga mwari nayo na president tokone yakigirie igeca kana of course ni njui ni yagirie igeca na ni njui kurigana threats iria ithuĩ rĩu twĩkĩrĩirwo ta andũ ithuĩ twĩkĩrĩirwo wanjĩra everywhere ũrathi nĩ warũmĩrĩrwo na tukeragwo na twĩkũrĩa bunge na no inoguo eragwo akorire makũmwĩthaga JM Kariuki akorire makũmwĩthaga kũrĩ mena mũndũ wetagwo Mburu Gĩcua warĩ meya wa kũrĩa Naikuru makĩmwĩra we nĩ ũgwĩtĩkia na no inoguo tũrathiĩ bunge tũkerwo we
no muno orakaria munene we ni ugwitikia but that's a more secondary thing. Deputy president tuigia mwirire eherie ni ndo maundu meri ndeto ici ngiathirire igoti-ini tondu determination iria President William Ruto ari nayo yari ya kumunina na ni twari na intelligence ati ona eheria they will proceed and impeach him. Mauge ati ona president wa US wetagwo Donald Trump impeachirwo atari gite-ini. So they would have gone all the way to embarrass him and impeach him. That is number one. Number two, twaikara thĩ na mawakiri maitu na hau niho ingĩenda kuhe comfort andu aitu. Twaikara thĩ na mawakiri maitu ni twamenyire hatire cira. Tondu gatiba ni kaugite mundu angeherio giti na njira iriku. Ona majaji ungiamonire hindi no marakindira na cira ucio ni ungionire marethe moguo magethe moguo tondu matirenda gukidiscuss the main petition. Ndeto icio ikiri igoti-ini. No, as long as Rigathi Ndaki exhausted all the avenues of appeal, he's still a viable candidate to run. No, most importantly, ura ingenda kwariria andu aitu na ndimathaithe muno kana ti Rigathi wa Gachagua kana ti Methu kana ti mundu ungi andu aria turacindana nao wa mbere ti andu matwendete wa keri mangienda muno tukayane nikio kiratuma ungiona president murutire wake wa wira angienda kwariria Ndindi kando akariria Icung'wa kando akariria Waiguru kando akariria Kang'ata na hau kando agathia akariria ungi na hau kando atongoria kando o uria gwatura hindi ya Moi na ni ndiari kuo njiguaga ati Kiambu kwari Kuria Kanyingi gitu Nyandarua kwari Kimemia Josiah Mwangi Kimemia kwari JJ Kamotho othe gutiri mundu tondu ndendaga ruriri ruru rwarie rwi hamwe tondu hinya witu ta ruriri ni kura iria tumuhete na threat iria we araigua ni ndu ni amenya kura ciake nyingi ti cia andu ao ni iria ithui enyewe tumuikiirie ingire guthaitha andu aitu muno makiria wa mbere matigetikire kuhuthika kuhurana enyewe kwa enyewe tole kurathire Limuru ati muiku ahura muiku makiaragia Gikuyu mwana ngero mbeca to ni nyingi na ni njui ni iguka na ni nyingi ti nini aiko mumbuge senator tanie nigo ngero milioni 20 kaida gicireka ciathire ku ithitikire oho ito cikihuthike kukenekera andu a Nyandarua nigetha magithukie mucemanio kana meke undu ungi no ingenda kumathaitha muno makiria metikire gukorwo ati tuko turi o hamwe ithoma riria twathomire 1990 tungiciarwo ni gukorwo ati tungigayukana mundu ucio muraigwa mumenete muno no ekuhituka uguo gatagati-ini na mwathikiriria nduriri iria ingi cia na icigo iria ingi cia bururi uria iraria ukaigua ithui enyewe ni turerekerwo muno waigua rairaria na hau andu aria waigua rio ngearia na hau andu aria tungirekania na twage kuruta wira twi hamwe na ngakena muno Gatonyo wa Mbugua na ni uwi ati raia ya kawaida mundu wothe muraia wa kawaida wendare handu ena thina na uria kurathie aria marathie kando ni atongoria no raia ya kawaida metikire one tondu mangena kurehe ngui gicigo gitu kia Mount Kenya mwakorwo mwi haria Gatunyu Murang'a mwina kagogona kanyu na ni igogona rironeka ni igogona inene mungiona andu matari kumuka moria inyu mukire gwikate tondu guku tukire Gatunyu ri inyu mukire tondu ndocio mararehete bara ri Limuru matikire ari Limuru ri andu ari Limuru makamoria inyu ri muyana mukire gwikate tondu tutingitikira itura ri ritu ria Mount Kenya rigituo a battleground rigituo bara toraia ndikina bara turonire gugithondekwo ati ni kurathondekwo caravan cia thayo ndacio ni reisi cina-ini tukiaria makwaria ma Gatonyo wa Mbugua ri na aini ni magirwo gwika uguo nigetha marie mbeca tondu riu ino ni njogu igwite itura na njogu ya itura mundu no nginya oe kahiu utengere haria ri urenge kinuku na winu na winuke tau ndaigwa gwitu mucere Nyandarua uraitwa na marori mucere nigetha atongoria na marakeremwo ni guthie ground ri ndu makimwita ri ni mukigira mucere o mwagirira mucere ri makahota gukimwariria na tondu ni hinda ria thiguku ri andu ni magire mucere na magithie marie no mundu ndagetikire kwendia kihoto giake ta mundu kwendia kihoto giake ta mundu mbeca number 1 kana irio cianda iguritwo na mbeca cia mundu iguritwo na mbeca citu ithu enyewe na muthuri umwe njirire atiriri Gatonya na nie ndiwe kana niguo ati Gikuyu augire atiriri ona kihia mwene ni otaga no Karungu wa Thang'wa njirire atiriri ati ikihia mwene ni otaga na agiota ri no erahia guota
na kuhia maundu macio meri no marekate uguo ne kihia mwene ni ataga na giota no irahia uguo indo icio cioka ri ni irio muno no andu itumetikire tuikare turi hamwe no tuko tutari andu aingi kuringana ora turakona kana tukirumagira Rigathi wa Gachagua no tuoneke tutari andu aingi no thauti itu ni nene muno na kira kiratuhe hinya ni ati haria twathie au ni ndathie Nyandarua kakara andu othe Nyandarua marauga Kabamethu hau niho ukinyeire niho hega muno muno makiria undu ucio ugatwikira hinya muno makiria nigetha tuthii na mbere gutetera kihoto kiao tondu tunginina miaka ino 5 gatonye o tukigathagiriria president no turathi wega o tukigathagiriria president tuthiete o wega o tukijira no ino jira no ino miaka 5 yathira ri tugathi gukora miaka 3 tondu ni tigarite tungiakinya 2027 ni murona kama gukorwo mwina na no iga maundu maria mothe mutindikiriirio maundu macio mothe ni murona kama gukorwo mugitiria miaka 3 kana ungirora siasa gatonyeri kana mwata guthinikana miaka 3 ungirora siasa itagithirite siasa ore koragwo hana gatonyeri nothing happens in isolation gutiri situation wonaga itahana utari wona kuhurwo na mahigari uguo president William Ruto aratuhurithia na mahigari we mwenye ni ahurirwo na mahiga niguo mucemanio wa Jacaranda we mwene no haria weri atakihereirio ugitiri wa thirikari na ningi hihi ngwiciria ona kone Uhuru abangite kanera mamubangire ri o matieke mubangire we kumuhura we mwenyewe makimubangire kumuguoyohia to no agikire mucemanio faina ino agithire magikaikia mahigari agigika mucemanio uguo ungirora riria president William Ruto augagiririo Bomas ri kwari ri irani kana hedera kwari 2019 yari miaka igana guthii githurano yari miaka 3 kana hakwi miaka 4 na andu no matiariganirwo especially andu agwitu andu agwitu matingiriganirwo to ni moi na ni moi taru president uratuhatika haria andu a region itu mamurutire handu hariku muno muhatika muno na akihatikitwo mundu tari witu akahatikwo na mundu witu yoyu witu urahatikwo na mundu tari witu tanyita hau nyegetha njuke njurie kiuria kia muthia ino ni mitambo ya Kameme FM Mekayuka Mwigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau Kameme 99.9 FM Mutambo kimenyithio ni Timiza uko ndani kenera kiumia giki kia November Black Friday na Timiza riu no hote kuheo ngobo cia nginyagia 150 itare na interest hari ngobo ya mbere hura star 848 hash kana download app ya Timiza uko ndani mawatho na mikana kuhuthika haya ino ni mitambo ya Kameme FM thegio muno ni undu ukoro mwena ithui kwigagura ni kwega ta thaa ici uguo kwina heho tondu kwina kaheowe na urugari ni ukiumaga nada na kwigagura kwega ni hindi ugigagura mugate wa Kings Meal Bread on mugate gukinyagira we fresh na Kings Meal to mugate tu mathondekaga keki ni mathondekaga thikoji ni mathondekaga buns no kindu kimwe kia mwanya ni ati mugate uyu marugaga rucini magacoka makaurehe o hau raugurira kogo mugate uyu kiugura hindi ciothe ukoragwo we fresh Councillor Johi aranyandikira message akanjira varavara iyo ya guthie Gitambuci ti nginyu kilomita 4 iria ciakitwo ati ni kilomita 2.5 niguo njira kilomita 2.5 kuringana no ni njira aya ndigukiwa arakenda gukinikorect kiuga ni giakakitwo gagithie na mbere ni kilomita 2.5 aya keturikie ndironire ngari cia kuekira rangi wa green ndiracoka ndirona mundu wikuria Meru witagwo Mithika Linturi onake na karangi ka greenish ni nyambiti kuna twangi twa green na ndigwita mwagweta January niguo mugukorwo mukiuga ni atia andu aingi makahutiriria ni kiama riu ngeciria no ko green niguo iko wirangi mweru ndioi tatu kana igiuga atiriri kiama kiho kana ihinda riri ritihana riria turariho na in terms of political experience iria ithuothe twinayo kurutia deputy president Rigathi wa Gachagua nginya ithuothe Karongo Wathang'wa riu ti first term senator Methu ti tamu ya mbere senator Nyutu ti tamu ya mbere senator Murango ndagikora tamu ya mbere senator tuko tuonangite maundu na tugakimenya na mundu tari kioneki ni mundu mukuo no itua riria ithu tutuite ni undu wa haria turathie mbere to ni tugeretie na njira ciothe tukona 2013 2017
kiria giatumire kuheanwo gitio muno thirikari-ini ni undu William Ruto ukite na kema gake getagwo URP nake Uhuru agoka na gake getagwo TNA rĩrĩa mathondekire kĩama kĩa Jubilee kĩao me hamwe gũkĩgĩa na njatũkano na rũmena tondu marakirwo othe marie hamwe no matingĩhota kwaria hamwe tondu hagĩirwo andũ makaria ũhoro wa region yao makarehe metha-inĩ na wale makarehe cia region yao na wale angĩ makarehe cia region yao rĩu igacirĩrwo ci cia bũrũri tondu gũtirĩ bũrũri ũgĩthondekagwo ũtakĩrĩ na region na community. That is number one. Ũguo ihinda rĩngĩ ndiũĩ kana Gatonye ndiũĩ wagũrire ngari rĩ no hihi mbere ya kũgũra ngari rĩ wanaheo lift nĩ mũndũ uhetwo lift nĩ mũndũ rĩ nake igongona-inĩ rĩ ona akĩrũgama gũthiĩ gwĩteithia rĩ no nginya ũmũrũmĩrĩre tondu ndũĩ kana nĩ kũinũka arainũka tondu ngari nĩ yake na ti yaku no ũgĩkorwo wĩna ngari yaku rĩ no ikara igongona nginya ta rĩu andũ arĩa tũrĩku mũno rĩ akũhe lift mwathiĩ nake ndaci rĩ rĩrĩa cikĩte mũno ndaci rĩ nĩguo akwĩra tũinũke karĩrĩa gacohi gaku kambĩrĩria arĩa manyuaga njohi niĩ ndirĩ ũmwe rĩ arĩa manyuaga njohi rĩrĩa gacohi kambĩrĩria kwambata rĩ nĩguo ũigua mũndũ akwĩra rĩu nĩ tũinũke na ndũrũ ndũngĩka nĩ tondũ rĩu nona rĩu orĩrĩ thirikari yambĩrĩria gũcika thing'a rĩ nĩguo tũracukithirio ko tũrarĩ gakari gaitũ rĩ kana nĩ gakari ka mũhĩga ũrĩkũ rĩ tũngĩrerire mũndũ wa ngari wethiaga ithuĩ tũrĩ haha na gakari gaitũ ũguo tũgĩthiĩ ihinda rĩngĩ ũma na kĩhoto nĩ atĩ no nginya tũgakorwo ona rĩrĩa kwanathiĩ ũhiki mũngĩheo ngari nĩ mũhikania mwakinya kũrĩa oya mũhiki wake inyuĩ rĩu nĩ mwambĩrĩrie gwetha matatũ ya kũmũcokia kũrĩa mwĩkire atĩa no rĩu tũgathiĩ ũhiki na tũthiĩ na ngari na ngari itũ na ũthoni arĩa manathiĩ na niĩ ndithiĩte mũtumia wakwa nĩ gũkomba ngombete gũthiĩ ndakera mũno tondũ rĩu no wega rĩu kwanja mũici ũregweta nĩ mwega mũno makĩria ũngĩthiĩ ũthoni gũtuĩke atĩ aciari a mwanake no mararuta athuri akwarĩrĩria mũirĩtu ũcio kũgũrwo becũ atĩ inyuĩ mũkire no arĩa mararia mwena ũrĩa na arĩa mararia mwena ũyũ no athuri amwe tũtigũkua itweke matũgaire ũkoiga atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ gũtaragwo 99 na mũthuri mwena gũkũ nĩ atigĩte uga atĩ mũirĩtu agũragwo ciringi 10 guo kaigua mũirĩtu wanyu agũrwo 990 na gũtirĩ thirĩ mwatiga mwarĩha rũracio mwarĩha ngiri na macokerio cici ũguo tũgĩthiĩ gĩthurano kĩngĩ for sure we shall bargain one kũbagain nau na ũrĩa othe tũgakorwo tũkĩbagain tondũ gũtirĩ andũ andũ marakuĩtagi atĩ nĩ mwaiga mũkagĩa mĩario na president no tamba ũnyitĩrĩre o hau tũgĩũka kũrĩkia Zenka nĩ app ya gũkobera mbeca nĩ app ĩrĩa ũkoragwo nayo thimũ-inĩ yaku wega wa Zenka nĩ atĩ ũheagwo thikũ njega cia gũkorwo ũkĩrĩha ngombo yaku makũheaga nginyagia thikũ 61 download app ĩno ya Zenka harĩa promo code ũririkane gwĩkĩra kiugo kameme nĩgetha ũcemanie na mawega marĩa maheagwo customers a kameme ũririkane Zenka thaa icio nĩ mongereire limit ya mbeca iria ũgĩkomberwo no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 200 ingĩra thĩinĩ wa Play Store etha app ya Zenka download promo code ũririkane gwĩkĩra kiugo kameme mũndũ wothe ũrekĩra promo code kiugo kameme ũcio nĩ ararwo na ritho rĩetha tareka tũrĩkie na ndeto ya negotiation atĩ kĩama nĩgetha mũgakĩaria na mũndũ kwaria ndĩronaga kũtĩ andũ makiuga atĩ nĩgetha tũkaria na president wega rĩu mũno no tũrenda tũkaria na wa mbere tũtingĩkinya at the apex tũtekwaria na andũ arĩa angĩ that is point number 1 na point number 2 niĩ hakwa rĩu mati maoni ma Rigathĩ wa Gachagua na ti maoni ma timu itũ nĩ maoni makwa niĩ ta mũndũ kĩũmbe ndarora rĩ ona tũkĩaragia na andũ arĩa tũrĩaragia nao rĩ wa mbere hiti ndĩheagwo kerĩ hiti ndũngĩmĩhe rita rĩa kerĩ na wa kerĩ gũtingĩgĩkoragwo atĩ ngirathi ĩrĩa ĩna maĩ maingĩ rĩ nĩyo ĩraitĩrĩra ngirathi ĩrĩa ĩna tũmaĩ tũnini ndeciria nĩ raithi gũitĩrĩra tũmaĩ tũtũ tũnini harĩ ngirathi ĩrĩa ĩna maĩ maingĩ angĩkorwo ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ ithuĩ tũkĩna kura milioni 3 rĩ tũtikagĩrĩirwo gũteithio nĩ arĩa angĩ matuongera tũkura tũnini tũkĩoya ithuĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩnene tondũ nĩkĩo tũronire kĩrĩa tũngĩhota kwĩgitĩra nakĩo mũno rĩ tondũ angĩkorwo gĩ kĩnini no ũgĩcuhũrwo rĩ ĩtoro no ũcio ũngĩ tũkaria nake rĩ no akĩeherie mahinya kana agĩke kĩrĩa kĩngĩ niĩ ngĩciria tũgĩthiĩ negotiation arĩa tũkwaria nao nĩ arĩa mangĩhota gũtũteithia nĩgetha tũkĩoya gĩtĩ kĩrĩa kĩnene nĩgetha tũgĩthianga mbere ona ithuĩ tũgĩkoragwo o ta andũ nĩ tũrakĩigua atĩ hena bata wa nĩ gũthondeka mũgũthondeka ngari ĩyo waiga yanyu kana ngari ĩho tayarĩ
maundu ni meri tau nie ndina nie hihi thikũ ici ndiũĩ no ndĩreciria no anga ndĩna ngari ta 3 kana 4 kana hihi kana 5 na gũtirĩ itangĩoya no ĩ yaku rĩ no cabi ũgũikia mũhuko ũthiĩ wĩke atĩa na wĩna mbeca rĩ no ingĩre nditindo bio mũthĩ na ume na ngari rĩu bata nĩ ũkorwo wĩna assurance nĩ atĩ ngari ĩho okay sawa atĩ ngari nĩ kana kenjuge assurance nĩ atĩ ngari nĩ gũkorwo ĩho na ihinda rĩrĩa gũkorwo ĩkĩbatarĩkana rĩ nĩ tondũ thaa ici we ũkire na ngari no harĩa rĩ thaa ici ndũramĩhũthĩra tondũ ndũramĩbatara no ĩrabatara ũkiuma Kameme thaa 4 ũkore ngari ĩ handũ harĩkũ rĩu tũrabatara andũ aitũ mamenye atĩ harĩa magũkorwo magĩbatara kũingĩra ngari nĩgetha tũthiĩ thabarĩ nĩmegũkora ngari asante ĩitha ngari wa rangi wa ngirini ya rangi ũrĩkũ kana wa rangi ũrĩkũ no ngari nĩ gũkorwo ĩho okay katũkinyia hau mheshimiwa thengiũ mũno asante sana tũgĩkũrithĩrie mahinda mega na ũgĩtũgeithanirie kũrĩa Nyandarua nĩkũgeithania asante sana thengiũ nĩ mĩtambo ya Kameme FM mũrĩmi ndĩrenda rĩ gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka